Na kĩndũ gĩgwĩtwo ban ya kĩndũ gĩgwĩtwo GMO, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma hĩndĩ ĩno twakinya haha mwaka wa 2022 twagĩa na wathani mwerũ atĩ ũhoro ũyũ nĩ warehwo? Na nĩ ngũria kĩũria kĩa o ũnyitithanie nĩ hena mũtaratara ũragĩrĩire kũrũmĩrĩrwo, tondũ he andũ ndaiguire makiuga atĩ nginya gũtiarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo public participation, yes. Hĩndĩ ĩyo ban ĩno yekĩrĩtwo mwaka ũcio wa 2012, wekĩrĩtwo nĩ gũkorwo harĩ maũndũ macio ndĩragweta, mamwe ma ũhoro wa health, ũhoro wa thoko na kĩ, na harĩ na task force yathondeketwo kũrora the impact ya GMO na kana hĩndĩ ĩyo twarĩ tayari kũ regulate GMO. Hĩndĩ ĩno thirikari ĩno ĩraingĩrire, ndĩramakire mũno tondũ gũtirarĩ na public participation, gũtirarĩ na task force ya kũrora kana maũndũ marĩa mendekithĩrĩirio hĩndĩ ĩyo nĩ task force ĩyo ĩngĩ nĩ mahingĩte. Twĩna kana twĩna ũhoti wa kũhota kũ manage GMO, tondũ twaigua ũhoro wa GMO, mabũrũri marĩa thoko itũ nene mũno ya export ĩkoragwo ĩrĩ Europe. Europe. Andũ arĩa matindĩkaga ũhoro wa GMO, macapotaga GMO mũno, nĩ America. Na nĩ njĩra ĩngĩ ya kũhingũra thoko ya Kenya harĩ mbembe cia kuma America ciũke ci compete na arĩmi aitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mbegũ ici cia GMO rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũkahanda rĩu ũgacoka atĩ ũhande rĩngĩ, ũgethe kĩmera, ũcoke ũhande rĩngĩ, ũgethe rĩngĩ. Tũkona nĩ twahingũra kuga atĩ nĩ cigũgĩũka ĩ, no at the same time twaikia mũrĩmi ũkombo-inĩ atĩ hĩndĩ ciothe angĩkenda gũkũria mbembe agũtũra athiaga.